Guka haha tu ona tutathiete handu hangi warora scene ino ri hana ukamenya ati wega ngari ici ciari speed itari njega to ni urona guardrail ginya ni munye ugacuthiririo ukona barabara ukona mahindi mandu ati mundu ucio aguthirwo ihindi rikiuma haha handu thirikari itu ni yagirirwo riu ike imenye uria igwika tugakorwo o muthenya ni turate makiria ma andu 10 barabara-ini ici citu na ni ngwenda kwira Kenya ati tukoretwo tukiaria oro wa andu 3,000 o mwaka thaa ici turaria mweri wa 7 na already andu aria makuite ni makiria ma 3,500 wiurie wi Mukenya kana we uratwara ngari ni urenda gukorwo withabu-ini riri rumirira mawatho ma barabara nginya riria thigari cia NTSA ikakorwo bara kana riria muthigari wa traffic egukorwo barabara andu aya marakuire thigari irakuire ni andu marakuire aria marojire permanent undu matagathie ringi matakerutira mawira mao ringi riu ri rekei tumenye ati mawatho maya turarumirira ni magututeithia tondu mawatho ni maingi twina mawatho maingi muno ona gutiri bururi wi mawatho maingi ma barabara ta Kenya policies cimikitwo ni nyingi muno no ni twiwega gutikoragwo na enforcement ya maundu makoni maundu ma barabara ni tukuhoya thirikari riu yukire andu aria mahetwo wira aria maremetwo ni wira mavutwo thirikari ni rutite wira munene wa guthondeka mabarabara ni mathondekwo ni magira riu ni andu mareyuraga barabara-ini icio handu humenye ati ni kuri watho ngari yuthi uramenya ni rakua abiria irakua mirigo wi driver ndwagirirwo gukiria speed ya 80 kinya witirire muthigari akurorere tondu riu cieko cirikoragwo ici tugakorwo ihenya riu riaku ritinathie gutiri kundu wathie na andu ni woraga twiteithia nake riu ni ithuĩ ta Kenya tumenye atiriri mawatho maya ma barabara ni tukurumirira to ni ithuĩ turakua ti thirikari irakua ni we urakua watwara ngari yaku uru koguo ri turi a Kenya rekei riu tucokie baranginyo twiyurie niki